Good, na wega nĩ twacokereria mwĩroreri nĩgetha tũmũramũre ngathĩti cia mũthenya wa mũthĩ tũgĩtiri ha kiumia gĩa kaigana nĩ gĩa kerĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa Januari. Ũmũthĩ nĩ mweri 16 mweri wa Januari mwaka wa 2026 naguo mũthenya nĩ wa Friday. Wangari pole ndore wendo na heo rĩrĩ kanyamu ngĩkunda nĩ weka wega nĩ gũtheria tati nĩ kũreherwo ndareherwo ndauga ndikwenda tũtiamba kũhe mũgeni kĩndũ nginyetie nĩgetha ningĩ ndagakĩke atĩ ndagakĩneo kĩndũ kĩwa mũthũkĩre gũtuĩke nĩ gĩa kũringĩrĩria ona yete nĩ heirwo ningĩ rĩ budget tũrora turarwa budget ya rũcinĩ koguo tũtirakũhe nginya ũrĩtia na wetia rĩ nĩ tũkũrora nĩkĩ wetia na kana kwĩna ũhotekeku ũcio one wega na niĩ rĩ njaragia na andũ arĩa meiturwa-inĩ nĩguo nĩ maigua nĩ mekũhe tũmaĩ. Oh yes. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ atũrambĩrĩria nayo mwĩroreri ĩroiga atĩa gĩtwe kĩao kĩroiga why Trump spared Kenya. Kenya mũmenyaga nĩ bũrũri mwendetwo mũno thĩinĩ wa thĩ. Kenya nĩ yendetwo wa mbere twendetwo tondũ tũkona thayũ tũko tuhana rũrĩmĩ magego-inĩ tuthiũrũkĩrio nĩ mabũrũri mengahĩha nĩguo nĩ mengũĩ mabũrũri matarĩ ũiguano no ithuĩ tũkoretwo na thayũ nĩ tũkoretwo na ũiguano. Wa kerĩ rĩera rĩa bũrũri wa Kenya nĩ rĩera rĩega mũno mwende bũrũri ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ gwĩtwo Wangari nĩ atĩrĩrĩ Kenya harĩa ĩkoragwo mabu-inĩ rĩ harĩa ĩigĩtwo nĩ Ngai one tũkoragwo tũigĩtwo mahandũ hega o atĩ Mũamerika nĩ wega no nginya twende tondu arĩrĩ rĩrĩa kũrũa na thũ ciake tũkotango nĩ kahakoragwo he handũ angĩrũgama nĩgetha ahote kuona thũ. Ona tũkenyitanire mũno ũhoro wa bara ya Al-Shabaab one ya kũrũa na itoi na itoi ndikana nĩ Amerika na Israeli nĩ ta nĩ ta mũndũ na icanyina kau nĩ kega na nĩgetha na no Israeli tikũraihu kuma Kenya kweti kuraya rĩu nĩgetha magitĩre Israeli ndio tũrĩ abata mũno. Ona history ngĩrwo nĩ mwandĩki wa ihinda irĩa gwĩtwo Kamau John Kamau nĩ ũkũmuona nĩ aroiga atĩrĩrĩ nĩ twarĩ tũneo Israeli maikarae gũkũ haya harĩ ũguo mwena wa Uasin-Gishu marĩ maikarage hau nĩgetha matwarwo nĩ Ngeretha na hau ũguo kwa Palestina. Rĩu rĩ nĩ tondũ Amerika ĩ bata mũno na Israeli rĩ no nginya na ithuĩ tũkagĩa bata nao nĩ ũndũ wa makĩheo ũgitĩri nĩ ũndũ wa ikundi cia itoi iria ikoragwo hakuhĩ na Israeli nĩguo mũno. Rĩu Mũamerika rĩ ndangĩenda tũhĩtanie. Ũndũ ũcio ũngĩ ngathĩti ĩrauga nĩ rĩrĩ rĩrĩa hahana ta kũgĩa ngucanio rĩ ithuĩ nĩ tũĩ kwĩnyihia tũtiambatagia kanua tũtirutaga ngũrũ aca nĩ tũhoraga. Rĩu andũ meciragia atĩ Trump aingĩra rĩ nĩ twathira nĩ egũthinĩkania Kenya aca nĩ aratuona nĩ harĩa bũrũri wa Kenya ũigĩtwo nĩ hega. Tarĩu tũrerotea wa mbere mabũrũri ma East Africa marerirwo one marĩheagwo visa ya kahinda kanini Kenya rĩ magũkorwo magĩteithĩrĩrio mũno na magathiĩ kũndũ megũtũra ihinda iraya visa ya ihinda ĩrĩa kwambĩrĩria Januari 21 ũyũ tũrĩ one nĩ kiumia gĩkĩ kĩngĩ Mũkenya ũgũthiĩ Amerika rĩ tie ũgathiĩ ahũndũkĩte no aikarange akĩrĩ guo ona marerwo atĩrĩ tataũra haha Kenyans aren't required to pay refundable visa bonds of at least aren't required of at least 645,000 to visit the US, unlike Uganda, Tanzania, Burundi, among others. Jirani ũyũ witũ agĩtio 645 rĩ ũyũ tuonaga rĩmwe agatwegekia ũyũ ũtahĩkaga tuona gwĩtwo Tanzania rĩ ũyũ ũngĩ nake ũreka ithurano ĩtagwo Uganda rĩ na Burundi rĩ ithuĩ tũtiretagio mbia icio ona gũtuĩka nĩ cia gũcokio no Mũkenya ndarĩtagio 645 nĩgetha one visa ya Amerika no arute biacara na mbia ciake atekũmaka. Nĩ waigua atĩ he mabũrũri 32 ma Afrika marĩa megũcoka kũhũra biacara na Amerika kwĩtũkĩra mũbango wa AGOA. AGOA yugaga Africa Growth Opportunity Act na nĩ mũbango tũteithĩtie mũno harĩ mabũrũri 3 ma Afrika rĩ Kenya ĩ harĩa mbere ĩigĩtwo harĩa igũrũ ithuĩ tũtirĩ gũthakĩrwo nĩwe nĩ twaheirwo nĩ Amerika ngoga ya gũkorwo tũrĩ non-NATO ally nĩ kuga nĩ tũgũthayanĩrĩra nĩ tũke ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gwĩkanya mũtorona kuma Amerika kuma tũrakiona kĩndũ gĩgwĩtwo 1.6 billion
US dollar miaka-inĩ 5 na nĩ ngirimiti ĩrĩgĩte gwĩkĩrwo kĩrore rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri ũyũ William Samoei Arap Ruto erĩgĩte gũthiĩ mwena ũcio. Tareke tũthi karatathi namba 4 tuone mabũrũri ma Africa marĩa mekũritũhĩrwo nĩ ũtũũro. Na President wa America Donald Trump araugire atiriri nigetha mundu athie America no nginya ũngĩkorwo financially self sufficient ndugathi kumagia tondu kwina andu marauma Africa magathie America magatuĩka mũrigo kuri aikia aruti igoti ya America. Ũngĩrora paragraph column 2 harĩa kĩanda other African countries on the list include Algeria, Cameroon, Cape Verde, Cote d'Ivoire, Egypt, Eritrea, Ethiopia, and the Gambia, Ghana, Guinea, Liberia, Libya, Morocco, Nigeria, Republic of the Congo, Senegal, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo, and Tunisia. Mabũrũri macio nĩ mararituhĩrwo gũthiĩ America no ithuĩ nĩ twahũthahũthĩrio ithuĩ tũrenda ahũthahũthĩrie Ngai nĩ atwenda ma nĩguo rĩu he mũndũ ũmwe ũretwo Irina Sukerman athuthuragia maũndũ ma America nĩ aroririo nĩ mwandĩki atĩrĩrĩ ũgwĩciria nĩkĩ gĩatũma Kenya yendwo nĩ America arauga Kenyan government have generally avoided dramatic anti-US rhetoric and have kept channels open even during a disagreement. Hawekero todorofi. Ni ndahona hararuga atia. Haroiga atiriri thirikari ya Kenya ni igeretie kuyeherania no horo wegie icanjama ona kana gukorwo na riria kwina ngarari ni mararehe yundu cia kurehe thigithigi. Ukiringithania na mabũrũri marĩa mangĩ Kenya tigitango kwa America. Abana. Kenya is not a problem. No. Tutigiaga America ikigio ni ayange ithuĩ tũrĩ agima muno tuhamwe wega undu ucio ungi ni ati ni tunyitite itemi nene muno bũrũri wa Kenya tukwa muhari-ini wa mbere kurwa na terrorism wekinae uhoro wegie gutigira mabũrũri maya tuhakaine mena thayo ni tunyitite itemi ihinda iraya aya nona wira uyu urutagwo ni President Uhuru Kenyatta wa guthi kuiguithania mabũrũri maya kwa ihinda riria kuria DRC one itemi riu ni ria bata muno na America ni onete na igatwe gitio nundu wa undu ta ucio na ni ukumenya hende twari na mabũrũri guku maroragwo uhoro wa thayo wao ona magathondeka thirikari yao guku umwe wao uri Shumari uri ungi ni Southern Sudan 2005 bũrũri wa Kenya ni tukoragwo na kindu kiretwo riri intelligence cooperation military coordination na logistical infrastructure iri America mahuthiraga hendera marenda kuika maundu mathayo guku ni twagiriire kuiguaga twiyendete ta bũrũri one bũrũri uyu witu ni mwega na ni wa bata muno ni moigwo mabũrũri maria mangi uri America yeka no ithuĩ ndugukiona riria twenda kwika nae 2007 Condoleezza Rice ari guku akinyira guku ndagika na nuthu ithuĩ tutingekwo ki Maduro bana tuthi page 2 Maduro ragerirwo aroyo hobela he muiretu woragirwo twathi page 2 Nyakeo Mada he muiretu munini muno wetagwo Seth Nyakeo ari muiretu wa hura biashara na ni mwaritu kana mwana wa mumwe wa muiretu wa Lucy Njeri MCA wa kuria Kirinyaga muiretu uyu akorirwo orageirwo kuria Biafra Estate Thika Town mweri wa 10 mwaka wa 2024 nathiite kuona muratawe niguo akioragirwo nyumba-ini ya muratawe reto Phoebe Mwende twi hamwe andu ngino maririkane rwano ruru rwari runene ni twandikirwo na twarwaririe ihinda iraya mwanake uria gutwikaga woragire Nyakeo ri aretokera ni Kimathi wo irona ha bica-ini ri ena jampa ikwandikwo girl boss ni aranyitirwo na riu arari gotini ria Kiambu muthenya wa ira Kimathi arikia kugera ngerono ni orire niguo na akihoria thimu ciothe akiurira ri Busia haria muhaka-ini wa Kenya no Uganda kuria arandikitwo wira nduka-ini imwe ya kwendia irio nyumu rimwe ni araingiraga Uganda agacoka Kenya tondu akiri muhaka-ini na
Nĩ waigua nĩ ahoririe thimũ ciake. No nĩ arahũragĩra aciari ake thimũ akĩhũthĩra raini cia Uganda na Burundi. Nacio thigari nĩ ya thigari citũ tikau thigari citũ tikau no marathikagĩre nĩ marathikagĩrĩria no thimũ ĩrahũragwo na ĩkahorio. Arahũragĩra aciari ake thimũ akamera niĩ baba na mami ndĩoho na ndĩ thayũ. No nĩ atigire oraga mwana wene anyitire mwana wene na akĩũraga. Thikĩrĩria Wangari rĩu ni ũyũ kũrĩ mweri 10 December ĩno yathira rĩ Kĩmathi rĩ ũyũ aretwo Kĩmathi kĩani Kĩmathi Kĩmathi ũyũ rĩ nĩ eharĩa wĩra-inĩ rĩ hau arandĩkĩtwo Busia wĩra nduka-inĩ ya irio nyũmũ rĩ macongoirana na mũndũ macongoirana na mũndũ rĩ akĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ngũgũita we ngũrage tondũ ndarogire mũirĩtu. Haya ũcio akiuga haya koguo wanoragana akĩra ngoro-inĩ ũguo we wanoragana wĩ mũragani atĩ ngũgwĩkora ndatigire ndeka ndoraga ũrĩa mũirĩtu one ũcio werirwo akĩoya thimũ akĩhũra ũyũ mbica kapcha akĩoya mbica agĩciĩkĩra thimũ-inĩ agĩthiĩ kũrĩa intaneti-inĩ gwetha mbica ingĩ hana cio agĩkora mũndũ kumbe niwe ũtũire ethagwo nĩ borithi githĩ mũndũ no oragani ũyũ ti therũ. Akĩririkana rũgano rũrũ akĩanjia gwetha ũrĩa angĩona nyina wa mũirĩtu ũyũ nĩye mũciari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga amũmenya na social media akĩmwĩra mũndũ ũrĩa oraganire rĩ ndĩrona te Busia thigari ici cia kũrũa na maũndũ maya ma wĩkinaĩ ciathiĩ Busia ũyũ aranyitirwo ta gĩtono ũka rĩu ararĩ igoti-inĩ Kiambu aya kuohwo mĩaka 40 years. Internet never forgets. Mami wa mũirĩtu rĩ rĩrĩa aronire mwanake ũyũ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Kiambu rĩ aramũririe ũkĩũria kĩmwe tu na ruo rũingĩ mũno why did you rape and kill my only child? Niki kĩngĩtũma unyite kĩa hinya no coke ũrage o mwana wakwa wa mũmwe ena ruo rũingĩ wekire ũguo nĩkĩ weke mathi rĩu nĩwe ũcio aranyitirwo nĩ mũyondo toro nĩ harĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ thakame ya mũndũ ndĩkorĩra thĩ ta nyamũ thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩkorĩra thĩ ta ya nyamũ. Rĩu nĩ aranyitirwo gũthiĩ kuga atĩ ngũgwĩkora ndatigire ndeka mũndũ rũgama karatathi namba 6 twa cia ODM nyonaga mwĩndũgũ kĩama kĩa ODM nĩ tũyaine ihinda ĩrĩa tũkĩte mĩaka 20 kĩama kĩa ODM nĩ wakĩona mbica ĩroka hau nĩ ũkuona mũndũ William hau ũguo na Oparanya na mũndũ gwĩtwo Mutua na Professor Kindiki. ODM starts building support for 2027 pact with Ruto party. Nĩ manjia gwethwa rĩrĩ ũrĩa mangĩnyitwo mbaru mĩbango-inĩ yao ya gũthondeka thiriti ya kĩũteti na kĩama kĩa UDA. Na hau hega thorofi nĩ ũkũririkana nĩ mũgambo tũroetwo ona mũthenya wa ira tũroirwo na mũthenya wa ira na ũrĩa ũraria nĩ party leader wa kĩama kĩa ODM mũthuri nĩ youth leader Senator Dr. Oburu Oginga nĩ wa kũrĩa Siaya na erĩgĩte kuga atĩrĩrĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ mekwambĩrĩria mĩario ya kũiguana nĩgetha magatuĩka ũrĩa ũranjĩrire atĩ nĩ mathondeka thirikari o ene kana nĩ makorwo thirikari-inĩ. Tiarĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩhe rũtha nĩ Central Management Committee kĩama kĩa President William Ruto kĩa UDA onao nĩ ahe rũtha nĩ kamĩtĩ nene maranĩrie rĩu ciama ici cierĩ UDA na ODM nĩ megũthondeka timu iretwo technical team nĩ tere tongoragio nĩ Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji technical nĩ ĩrĩa ikaraga harĩa bench-inĩ ĩkara ũrĩa mũrathaka ũrĩa mũratwarithia ũhoro nĩ megũthondeka technical team ya gũtereba mĩario tondũ ODM marauga rita rĩrĩ matikũgerera ndirisha mekũgerera mũrango na nĩ maroiga atĩ nĩ ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũkorwo na ũritũ mũno kĩama kĩmwe gĩkĩgĩa na kĩ
gĩkĩgĩa na ũhoro wa gũthondeka thirikari kĩrũngĩ no nginya ciama inyitane matũra manyitane mombe thirikari rĩu ODM ĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ kwamba gũthiĩ kũharĩria andũ ayo nigetha magĩũka mũcemanio mũnene wa delegate rĩ wendi wa kĩama rĩ ndũkanaregwo nĩ delegates nĩguo tondũ ningĩ no mũka kwĩra andũ ũndũ marege ona national delegates kĩrĩa rĩ nĩwe koragwo na NDA nĩwe koragwo na uge mũnene thĩinĩ wa kĩama to nginya uharĩrie members kabira merehe no ndũrenda gwĩka ningĩ nĩ maretigira arĩa mararegana na thirikari ĩno nyandandũku rĩ matikamagwe mbere amu no mamagwe mbere mathi mathũkie na kũngĩthũkana rĩ matihota gũkinyanĩria matanya mao ũguo nĩ tuokona hihi ODM manyitana nao na UDA rĩu kũratuĩka atĩrĩ twathigathĩte ya The Standard andũ arĩa marahingo igokora ni Mudavadi na Wetangula me hatĩka-inĩ nĩ magĩte uge mũritũ thirikari-inĩ ĩno kũrĩa ndũakĩona nĩkĩo rĩu andũ a ODM nao matirĩ maragĩa na mũgambo ũmwe no maracaria no maretha ni Uganda ira nĩ mathurana page 7 Uganda nĩ maikia kura itena rĩa mũgwanja Yoweri Kaguta Museveni agĩcaria gwathana bũrũri-inĩ ũcio haya nona mbica cia andũ aya ndũngĩona matie tofauti na ithuĩ Uganda na Kenya no ciĩ nĩ andũ nĩ kĩrĩa tũrĩ amwe hindi tũrĩ amwe East Africa rĩ tũrĩ amwe twahanana minister wĩtagwo Paramagamba wa kũrĩa Tanzania nĩ akwĩraga no akwĩra atĩ gũkũ kwĩna kabira ta mũgwanja ũguo cirĩ Tanzania na kabira ta ithano irĩ Uganda na no andũ amwe matukanĩte ta rĩu no ithe ndũrĩ kũrĩ Jaruo Uganda na tũrĩ Jaruo Kenya ithe mũtirĩ Kalenjin kũrĩa na nĩ tũrĩ gũkũ na Bukusu mũrwanyina na Mudia Wũri rĩ nĩmo ithe ti mũmbunge kũrĩa nĩ Uganda Uganda na Mudia Wũri ya Kenya no nĩ brother nĩ tũrĩ amwe nĩ mũthũngũ warehire kĩrĩa by the nĩ mũthũngũ warehire mĩhaka gũtiarĩ no ithuĩ Gĩkũyũ rĩ Gĩkũyũ na Ikambanga no ithuĩ tũtarĩ bũrũri ũngĩ tutire bũrũri ũngĩ no nĩ twĩragwo atĩ nĩ tũgũthiĩ kũhana na andũ metagwo Shaga tondũ na Meru nakuo nĩ kũrĩ kũrĩa Tanzania Tanzania kũrĩ Meru maragia kĩ Meru nĩ matingĩũranwo mũno no matingĩ rũthiomi nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ mathiĩte mĩamũ rĩ matingĩaria maiguane no matingĩũranwo by the way nĩ gwĩkĩtwo thuthuria ũkoneka gũtirĩ handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ haragio Gĩkũyũ tiga Central ndigwĩte no ũngĩrora ibuku rĩa kũrĩa Rwanda rĩ andũ megwĩtwo Tutsi na Hutu rĩ Biblia yao ngĩthoma na Gĩkũyũ nyende gũthoma nĩ ta Gĩkũyũ ta rĩu mwana rĩ nĩ mwana kwao nyũmba nĩ nyũmba koguo nĩ he ũndũ tũhanaine nao hihi ona magĩtara imwe nĩ imwe ta ithuĩ anga izĩrĩ na ithuĩ nĩ igĩrĩ ihakanana aya rĩu Uganda mathurana ira Musa etagwo atĩ ũyũ warũgama Museveni akwĩ ndĩmwĩte Musali nĩ Yoweri Kaguta na mĩaka itawanu nĩ arenda gũthurwo rĩa mũgwanja athĩ bũrũri wa Uganda kuma 1986 kũratuĩka mĩtambo ndĩrarutaga wĩra nĩ ĩrahingĩtwo yothe nĩgetha kũrigĩrĩria atĩ kũgitĩra ũgitĩri ona ĩno ya gũthurana rĩ biometric na marahũthĩrĩte mabilioni kũgũra rĩ nĩ ĩrafĩirire ngwĩciria matiramenyete mangĩgũithia mĩtambo rĩ nĩ kũgwa nginya ona ĩrĩa nĩ kũgwa rĩu reke tweterere maumĩrĩra nĩ tũgweterera tondũ kũu nakuo kura nĩ itaragwo kahinda no President Yoweri Museveni arauga ena mwĩhoko mũnene mũno nĩ egũcinda arauga egũcinda na 80% harĩ kura 100 ekuoya 80 kũndũ kũrĩa ndũĩ nĩ kwanakorwo na mbara ihinda iraya mbere ya Museveni rĩu andũ acio me kũu rĩ nĩ monete ta gũkoretwo kwĩna thayũ ihinda rĩake no mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ marauga ihinda rĩao nĩ ikinyu na nĩ arakũroneka ta arenda mũriũ ũrĩa nĩwe mũnene wa njeshi wĩtagwo Muhoozi Kainerugaba agakoya ũtongoria wa bũrũri ũcio nĩ agĩe na kũmenya mũndũ gwĩtwo Hosni Mubarak nĩ endaga mũriũ mũndũ gwĩtwo Gaddafi nĩ endaga mũriũ gwacokire gũgĩthiĩ atĩa mationire nĩ kũigua maiguana mũrurumo ũngĩrũgama page ĩti tũrerwo twendie Safaricom Gathũngũ nake nĩ atũheaga horo wa mathabu agatumũkanĩria arauga atĩrĩrĩ share cia
thirikari thini wa Safaricom ri nĩ thirikari ndĩ kwendia ciothe ndio o 15%. Koguo nĩ atigwo na 20%. Etiguo advance ino mũkũne ya dividend ri ketangĩũka kũrĩ shares iratigara 20%. Mũtũra mũrĩagira mĩaka yanyu yothe. Tondũ nĩguo nĩcio nyingĩ. Nĩcio mbeca iria nyingĩ. Mũrahenio nĩkĩ na rũtutu. Atĩ nĩ mũkũne bilioni 40. Ye mũkaneana ũtonga wa mĩaka mĩingĩ. Tondũ tishia ciothe thirikari irendia ri shares iratigwo nacio 20% ri nĩguo gathũngũ arauga na nĩ ara make sense. Handũ ha mũne 40 billion in advance ri mũtitũre mũneagwo mbeca mĩaka yothe ya Safaricom. Mũraneana nĩkĩ ũtonga wa mĩaka mĩingĩ ĩroka. Tarĩu ũngĩkona share gwa Sacco ri etigwo githĩ atĩ mbeca mũndũ akĩneagwo o mwaka wĩrwo atĩ reke tũkũnengere cia mĩaka 10 kamumu nĩguo no ti cia ciaku ciothe wendi he watigwo nacio kamumu gaka nĩ gagũkũhenia nĩkakwĩka gakora nĩo mbeca icio kũneo mbere nĩ cia gũkũhenia kaba nĩo tũnini mĩaka mĩingĩ igathũngũ arĩ ũndũ aroiga nĩ eno ũndũ aroiga hau niĩ nĩ ndamũsupport ndĩ ta Mũkenya tigai kuoya 40 billion ici mũraneo ciĩka manjĩka rekei mũneagwo tũnini endia ici 15% ĩno mũrenda kwendia 20% ĩno ĩratigwo rĩ ĩkĩragwo mbeca ici 40 billion mĩaka yothe ya Safaricom mũraneana nĩkĩ indo cianyu ciothe o rĩmwe toka wegega watanjũgũ na wa irimũ atĩ gacunjĩ gaka 15 karendio muoe ciako cioywo tondũ nĩ magĩthiĩ nacio one ici ingĩ 20% one mũratigwo nacio tutigwo nacio mũrĩage nginya dividend ho tondũ tuoya ici 40 ona ici tũtirĩrĩaga ici mũtika ici mũrĩrĩa tu kawaida no dividend nĩ yathiĩ mathabu macio andũ aitũ no marameka ũrĩa magĩrĩire kweri aiko nĩguo gathũngũ aroiga na nse gathũngũ nĩ wĩkĩte ithabu rĩrĩ wega ũyũ twĩkĩire mathabu alafu nĩ wega tũkamenya atĩrĩrĩ to ithuĩ ene bũrũri ũyũ wĩna andũ magoka kwanja acio mũno yes future mũroya nĩkĩ cia inyuo iciothe rĩu mũrĩ ũmũthĩ rũciũ na tutigakorwo kuo tondũ thĩno ndĩtũragwo tigai kũhenio na bilioni ici 40 mũraneo nĩguo mũrerwo bangai kaũndũ 20% ĩno ĩratigwo rĩ ĩkĩragwo 40 ici mĩaka yothe ya kĩrĩa haha nĩ mũrakungĩrio wara nĩ mũgũri wa share nĩguo Nancy aroiga na tondũ gĩtikĩrekĩrwo kĩrore rĩ tũtikĩrore tũteithĩke nĩ ũndũ wa andũ acio magoka rũgano rũu nĩ ngwenda kũrũthoma kahora horeire tiguo ndaigua nĩ harĩa thaa ici atarĩ na mathano kũhutia ndacihutia ndaigua tondũ ndĩtũcire ona nĩ rĩumĩrire mũno tondũ nĩ hĩndĩ mararĩ mbere ya kamĩtĩ ya ĩrĩa tongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro kũrĩa wa Kĩmani na thikũ ici ndaigua ngenda mũno kũmenya maũndũ ma mbeca ndiũĩ nĩkĩ ndĩna mĩtũ ĩyo no ngwĩre nĩkĩ niĩ nĩ ũraringa mũkuru wa thĩna nĩ ũratonga thengio tondũ twa mbeca ndĩraigua ngenda mũno gũtũmenya ta rĩu ũhoro nĩ ngũbuata mũno ũhoro wa dividend na wendia wa share atĩ wendia ndũkananeo kĩ dividend no ndona nĩ ũratigwo na share 20% ndotige kuoya ici 40 ũrahenio nacio tondũ na rũciũ rĩ share ngĩkĩambatĩra ĩgĩegora goro na nĩ wendirie nĩ waneanire na bũrũri ndũrathama yani Safaricom ĩrĩrutaga mbeca thirikari ĩgathiĩ moko matheri ĩkoima ĩtarĩ kĩndũ hau mũtioe kahora mbia ici nĩ harũrwo rĩngĩ wegega nĩ arĩa mohĩgĩrĩire mathabu nĩgetha tuone mbeca citũ ũrĩa kwagĩrĩire rũgama page 10 nĩ ngũthiĩ kuo niĩ hena mũmera wa gũkũ gwitũ ũroneka no ũhonie cancer cervical cancer mũmera ũyũ ũretwo ũngĩthi kũrĩa Embu na Meru he mũmera ũretwo mũbuu rĩ has been used in traditional medicine kũrigita ironda kũrigita ũhoro mũrimũ ya kũharwo mathundo na maũndũ mangĩ ta macio wĩtagwo mũbuu niĩ ndiũĩ kĩkũ kĩwĩtaga atĩa na wĩ haha National Museums of Kenya
Dr. Peres Kariuki no ciorona hau kama wa ngotho ni ngumuria na geitheke hari ari ni mundu uhigirire maundu maya ma miti ya dawa ni kama wa ngotho ria mwandiki acha riu ri muti uyu ri ni huthikaga muno kuri arwaru a cancer palliative care na wina oguni muingi muno wa mirimo no muti uyu ni guthira urathira ici nicio imwe cia ndio mwagirwo kugitira muno muno Dr. Peres Kariuki na no ngumwetha ri ari uka ha tuciri horo ogima wa mwiri ri ni researcher akwa research kuria she's a research scientist with the Cancer Palliative Care Garden at the National Museums of Kenya wira wake ukoretwo guthia githomaga mimera eno twakorire ino ya kuma tene akidocumentaga witagwo ati ucio wikaga atia iyo ni research yake nyendete maundu ta maya muno ni mega ndina mundu wendagia dawa cia mite kuma Embu aretwo Gabriel Iboria arauga athomithirwo ni baba wao uhoro ni guka wao uhoro wa mufu na tondu mathia na guka wa mutito makamunya muri akerwo tanuka uyu na ni mahonaga rĩu arauga ena uge muingi muno wa miti kuria Embu ĩngĩtũteithia kunina mĩrimũ ĩmwe ratugia ndui nake muthungu okire agituonia ndeto citu ciothe ni tuhu na ninjiraga ndugera ati miti o ino noyo ihuthagirwo guthondeka dawa ici citagwo conventional riu ri irathie kahinywo thaici iragerio kwingema na ni raruta wira ngema ikuhona muno muno na ni nyamu na ithuĩ tuhanaine he mundu anjiraga mundu haha githuri ona nda no ta mburi ukeni no na mburi athinjwo no guo mundu akwa hana riu ri ni ciraruta wira ndawa ici cia kuria Embu kwanza cancer iraringa cancer na niguo tugiite nega kuwa andu aingi ire uretwo mufu ndi na gikuyu na ge science uretwo Greywa villosa and locally referred to as mufu is commonly used by the Bere community in Embu. Bere ni tukumemenya muno turigite gukorwo kuo. Apart from cancer, mufu has been used in traditional medicine to manage dysentery, cholera, wounds and sores. Ni mumera ukwendo kuo no ritu mufu na urorwo wega nigetha ututeithie akorwo ni ugitirwo urathi ukarutwo magoko makarutwo wega magekirwo handu magatwarwo Kemuri Kenya Medical Research Institute na ni uroneka ni uraruta wira mufu ndiona ati ona uraruta wira na njira ya kugiriria cells cia cancer ituike ni iguthama ithie atikanyarire mwena ungi wa mwire mufu ni uraruta wira reke ngwira wa ngari aiya ni hega riu ri ndagitari Kariuki aruga atiriri medicinal plants metino ito ya dawa iri ugwatini niki ni uguo turacenjia uhuthiri wa migunda tugatiga migunda ya riri mwori riu no furati ndiona muraka twakite muno turi ikwirira ta turiguraga irio kuma na nja kwanja bururi wa Gikuyu haya undu cio ngene kugethwo muno ikagethwo makiria na kwendio na njira citararumirira watho gutire murimu thiini wa thi utari dawa niguo dawa iko miti-ini no muonaga niguo ni research mutekaga eno wa ngari mundu no ikare miaka igana ria kindu kwana giikarwo eni karia mari kuo etagwo Methusela ari guku miaka 900 ndakwira ona Ibrahimu ri ni ahurukangite guku niki ithio tuitekaga na miaka 20 na nie ndi muira ati ni ngorete mundu ikarite igana ria miaka 20 igana ria 120 years ni mundu wa mukuru bio dano nae soso itware na 105 tari ni kurikana mutungatiri ugwitwo Kariuki Bishop uria muraihu wanoka haha wanaikuru wa kuria Naroko one uri maganaroko vavo wao ri neho ri ena ria 16 miaka 116 eho tha ici na ni mwaga muno
ahoithagia wega muno tondu ni thia githomo gia kurino ukanjita hende onge ugithie nimurangie tu maundu ageithike muno awa na ithe wa njeri na ngai akuhe matuko maingi nyaikuru uguo mirimu ino etugiaga dawa cikuo taru muti ucio uraiguretwo muburia ni urateithia muno prostate cancer na breast cancer prostate ni arume breast ni atimia ona rume ni manyitagwo niyo tukire nyondo toko nenda hitanenehaga Turekie na page ri netocire ne kunena hitanenehaga itingiteithia mwana thie page 22 gakona ine itingiteithia mwana jaja ndage opening of Gongu Susua page 22 barabara irahingurirwo ya kuma Gongu guthie Susua ni ria wirigite kunjira ni thiaga riri o ihitukiire Bomet irorete githii iyo ne gathie nginya Western Kenya igathie Nyanza ni rahingurirwo ni kilomita 70 barajega muno yanjirie gwa kohinde Uhuru wa Kenyatta na ni ngugera bare no muthenya umwe ni no ngure hingurite kimwena kiu muno utirari andu no riwa andu makite muno arabu ndiraigwa ni kundu kuthaka muno scenic view ni kundu guthaka ukithie na ngari ona ikariere me hau ri ni aingi kuratuika ni ndi ndathi kianda kiu na riu ne nguthie ungicemana na mundu gwitwo Bururi Bashiru Buru ni mwe Bashiru Buru ndamuona no mwe ni egukuhande to icio aya ena na hau bare yo ri ni ameine kumo haria kibiko ikurikite riu ndaigua mikawa minene ria hinguritwo kou ri mikawa mithaka ina riri ndi muira wo horo cio guthakarite muno ta riu center iria cina kou wa Kibiko Kemuka Nasho Ewasokedong SGR Iniradi Container Depot na Susua guthakarite atia wa ngari witu ni bururi itu ni urakura ngari cia matatu riu na kuciroire ruti na ni gwena mbeca arimi marakuwa indo cio wega muno magacitwara Naroko magacirehe Nairobi magacitwara Kikuyu wega guthakarite kurakwa high end hotel oh yes mekawa mithaka yathie mwena ucio ni bururi muthaka no riu ngari kuratuika atiriri irenyerio pare yo tondu ndui ni njeru riu andu aria mendete road trip ri no gukinya gaciko ngari raugiririo kugiririo pare riu hau niho tukwirwo atiriri ithe wa Jimmy Mutigaire mutongoria wa bururi uyu ri ni aturire barabara yagira ri tiga gutengera ni ugukua na wathi kahora ri no uri kinya kuri urathi riu migunda na hau yambatite ni yambata na ri korwo twagurite tene ni nderitwo ngure ni kioi na ngithie ngiona kioi-ri ndio ndirakurire wa think beyond icema no wa think beyond ukiaga kugura na kioi njiraga indo ni hici nginya SGR no ri tori na gaceceni na hau ni tuthiete roho barabara-ini yo riu tourist marenda na kou no na gendi riu na hau aigua Gongu Susua Tarmac Road agikoi na kanyamu na undu kambe kuneana niga kugia indo riu kou ni kwa thahabu iri one turekie na page 24 Mr. Benjamin Wangare 24 ndenda tuone mbica ya nyanya cingihite ni kimera guku ni thoko ya Nakuru Wakulima Market kireti kia nyanya kirendagio ngirinya na 500 mweri wa 10 atia mweri wa 10 last ya nyanya no rona hau mwiroreri irendagio ngirinya na 500 no thaa ici rendio atia ciringi 800 kireti kia nyanya ciaiki hari thogora ni uguaga tondu thogora supply na demand thogora tuagwo niki thogora tuagwo ni riri ni undu wa kiria githoko-ini kingigia uingena ufatari riu nyanya ni nyingi riu bei iragwire kuma ngirinya na 500 murimi hani no nake murimaga inyuothe kindu kimwe hindi imwe niki tondu ni hindi wengi mwakirimite mukigia mbeca gutukira aria tutarimite
Rĩu inyuothe mũkiuga mũgĩka atĩa? Tũhande rita rĩmwe. Rĩu rĩmwe thiaga kĩna ngobu ngakora mĩgũnda no mboga. Mboga icio nĩ ikagĩa goro? Itingĩgĩa goro. Inyuothe mwarĩ ma mboga rĩ. Ũmwe ndarĩme kĩndũ kĩngĩ. No ngĩ kĩndũ kĩngĩ. Aha nĩho maabitha a ngirigaca magĩrĩirwo gũkĩra gũtũteithagia. Magatwĩra rĩmai kĩna. Na kĩna gũkũ. One. Nĩgetha andũ othe matikarĩme kĩndũ kĩmwe. Rĩu ta imagine rĩu nyanya thaa ici kĩrĩti gĩkĩendio ciringi 800. Ũguo nĩ kuga nyanya ĩmwe nĩ ndururu. Ndikuona mũrĩmi agĩcoka. Agĩcokia. Ndagĩcokio na kĩ. Nĩ hathara. No rĩu rĩ na inyuĩ mũrarĩmire inyuothe itũra rĩmwe. Tondũ Kamau nĩ arĩmĩte nyanya hĩndĩ ĩyo ngĩakĩgũra pick-up. Nawe ũrakigua nĩ ũkwenda kũgũra pick-up. Ukariganĩrwo atĩrĩrĩ, bahati ya mwenzio. Usilalie mlango wazi. Ukiona viaelea. Vimeundwa hivyo. Ukiona Kamau mweusi. Naweza kuila. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Haya, Bragia, ila tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the harĩ nacio ndigaru, kana ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Ivorowa Naivas Yakamakis Third Floor T7. we muhuri wa biacara na ni uturite wiriirie guthie China. Riu ndugathinike ringi tondu Director Milka wa Bui Mwangi kuma Vimax Business Tours Limited ni akubangire thabari ya gugutwara China thikũ 14 mweri wa 3 tariki 2 nginya tariki 15 kuria agakuonia marima na factories ngũrani cia kugura indo ciaku mucoke o guku bururi-ini. Kumenya maingi megie guthie China, nyitanira nake muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 19 mweri uyu thaa 1:30 cia rũcinĩ o guku kwa Inoro TV. No wigwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Good. Robert Wamainare arajira harĩ birthday ya cũcũ to magathie rũcio cũcũ wa mĩaka 117. Rĩu nĩ rũgano rwega mũkarurehe tũruone cũcũ wa mĩaka 117 rũcio na birthday na acio rĩu nonya rĩu nĩ arĩa marerirwo na kara acio rĩ nĩ akara mũndũ na mĩaka 17 aciarirwo rĩ nĩ ũhũthũ tũrutithanie tũrute 117 aciarirwo 1888 aga ni aciarirwo 18 tunarada 18 ono rega ina akiariga akiama haya 117 acha 18 2025 minus 117 aciarirwo 1908 1908 ado 18
nĩ mainũkĩte aingĩ gũtirĩ mũndũ wa IT nĩ we mainũkĩte thĩno ndĩtũragwo nĩguo Ngai heteyo nyongerera mĩingĩ baba na harĩa thuri acemani nao haha alfajiri maratwĩra matwendete mũno rĩu nayo tekinoronjĩ ĩno nĩ ndangaga tondũ ndandĩkire marĩtwa mao na mũthuri ũcio nĩ njũĩ ikare anjirie ũkĩraga 11 gweterera magathĩti mena mũriũ nĩ wana haha Donholm mũthuri ũcio nĩ wa Donholm amenye ũguo nĩ tekinoronjĩ ĩrandanga tondũ nĩyo rĩrĩ tekinoronjĩ nĩyo ĩrangorire tini ndamĩkora ndinarerwo nayo rĩu athuri acio mararĩega mũno na nĩ marakenete mũno gũtuona ucio marari na mũriũ hau mũriũ aranjĩraga atĩrĩ tondũ nĩ mwana wake nĩ mũchacha na njĩra mũthuri nĩendete iroro mũno ahingũragĩra akaigũra maũndũ marathi magaithĩke mũno athuri acio reke tũmere maũndũ mangĩ marathiĩ atĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard gĩtwe kĩayo kĩroiga NYS 3 bombshell kuga 3 nĩ kuga nĩ kwarĩ na 1 na 2 kwanaiywo gũtũire kũiyagwo kwa National Youth Service ũici wa mbere nĩ mũĩ ona wa kerĩ nĩ mũine tũtirabatara gũtenderia ona nĩ amaiyaga NYS na nĩ mũĩ kũrĩ andũ manyitirwo na magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ mohirwo ndikũigua mũndũ wohirwo rĩu hena mũndũ ũngĩ wa gatatũ ũrokire na kambuni kĩhĩrie ũretwo Beni Gethi agathii akandĩka tũratathi mĩkwĩkũ arĩho atĩ nĩ enderia NYS indo gũtarĩ atĩ nĩ endia boots maratũ nĩ endia maguta ma kũruga nĩ endia irio cia mĩkebe mananathi na nyama no gwathio kũrorwo kũronekire ona thanda ũguo ndatwarire nĩ rĩera agacoka kĩra thirikari nĩ mũkũrĩha mbia ciakwa 6.2 billion mwena pending bill yakwa rĩu wakũmakania atĩ wagwĩka atĩa kũmakania na ngwaria ndorete kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩ atĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ ũgwĩtwo Renson Igonga aroiga atĩrĩrĩ the evidence is faulty and the case is weak koguo mũndũ nĩ ekũrĩhwo bia atarĩ kĩndũ thirikari tondũ NYS thirikari ndwatwendeirie rehe wĩira mũnene arora the evidence is faulty and the case is weak ũguo ndangĩrũgama igoti-inĩ tondũ ũkũigua case is weak nĩ kuga cira ndũngĩtiria igoti-inĩ koguo ciringi bilioni 3 milioni 200 nĩ ikore tũnengere Beni oi maĩ na kũratuka ndekĩndũ ekire atĩa neanire kũndũ gũkũ ndũrũgame page 4 ũtũthomere indo icio Ghost Supplies scandal leke gwire alleged loss 6.17 billion in disputed payment claims tuthomere major disputed claims boots iratopea cigana Chieha icio okwenda macicio ni ndaigua ta ngwenda macicio ica ikuhe niona kau kendeketwo na rangi tofauti na kana tutemwa tunyamu tutune aikũrũka niguo Joera kuma rĩrĩ NYS stores found empty despite records showing massive supplies major disputed claims ndaciona boots girigana rimwe rĩa 28 pairs irato kuratuka ciatwarirwo cia milioni 368 no irato icio ciethwo itironeka thito cia NYS na mu maguta ma kuruga maguta rita 316 maguta ma ciringi bilioni 1 na milioni 300 itironeka maethwo maguta acio akuruga matironeka kwena mboco ingĩcamũkio mbeca cia mũcamũro na ngoka ici nĩ iria ikĩhĩaga njigua kwĩ mboco itahĩaga nĩ twanerwo horo wacio mboco cia milioni 271 ati atwarire mboco yo ethwo thito ndironeka Shukari. Naguo shukari turari horo wa ngunia 7,500 cia ciringi milioni 196. Shukari ucio wethe to nginya na ndurumeni. Gutire kindu kuona ne ndubia theri. Atene adia ndithuru. Ate ndithuru ino nayo ne ya ciringi milioni 714. Ndithuru hino akiendia neko ne ahuthekire. Au totikio Ate kwina iria ria mutu. Iria ria mutu ukuratuka
Rĩothe tũrĩkaga rĩa mũtu. Thengia oguo rĩ, andũ gũkũ kwa NYS tondũ gũkoragwo na ciana citũ kũndũ gũkũ. Na nĩ ciana nyingĩ tũkoragwo nacio. Atĩ nĩ atwara mĩrĩngĩti. Ya makĩria ma rĩrĩ, mamirioni 750. Na thikũ ici andũ mehumbĩraga maduve. Rĩu rĩ, indo icio ciothe irethirwo thito. Cirethwo thito. Cirethagwo nginya na toci mũthenya. Iraga. Pio. No nĩandĩkĩte invoice arĩhwo. Na mũndũ atwara igoti-inĩ rĩ, ũrĩa ũroraga agathũrima na koiga wĩna ũira ũtecuke. EACC nĩyo ĩraugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndendiri indo ici. Koguo megũtwarana igoti-inĩ. DPP rĩ, akera EACC atĩrĩrĩ, cira ũcio nĩ mũmocu. Na nguona DPP rĩ, wa mwega ta wa mũru. DPP rĩ, ndarona wĩira. Ũguo arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa kũrehe wĩira rĩ. Nĩa EACC. Yes. Nĩguo gũthiaga. Ũguo EACC maga proof. Nĩo magĩrĩirwo gũ proof. No marauga ithuĩ tũrethire indo icio tũraga. Nĩ rĩera rĩendeirio youth. Gũtiĩ kĩndũ. Na ngai no ng'ombe nĩ gĩkamirwo ya NYS. Gakamagwo ĩna. Nĩ kamagĩrwo rũru. Nĩ ũmonaga Thika Road. Ndĩ monaga. Na marĩ na gũkũ matu. Na marĩ harĩa girigiri. Na ona Gĩthumo nĩ kũrĩ youth. Kamagĩrwo rũru thiĩ page 7. Rĩrĩ wa Matangi ahũrĩrwo indo ciake gavana wa Kiambu. Haha anyarirwo kũnyarirwo tondũ indo cia mamirioni ma mbeca ciarokerwo rĩ. Ciahũrwo ngari njerũ rĩ. Mũkomondwo. Anake matirakĩrokete kũiya. Rĩu thigari cina wĩra wa gũkĩrangĩra. Tondũ anake nĩ marenda gũkua cuma. Icirake mondirwo. Hiũkeni. Nyaya maraingata gavana wa Kiambu wa Matangi handũ akoretwo akĩhũra biacara kuma 1994 tũrĩ primary. Na agacoka akeyandĩkithia ngirimiti ya ũiguano na ene mũgũnda. Na nĩ aũrĩhaga ene mũgũnda nĩ Kenya Railways. Maramũtharĩirie mararehire hathara tahana. Marahũraga ngari parking ngari njerũ. Na andũ arĩa ndaramagirĩtie mũgũnda wao. Maramũtigĩire hathara njũru mũno wa Matangi no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩu indo icio nĩ iramererio matane nyanake. Rĩu thigari rĩ maragĩtinda hau makĩrangĩra. Nĩ makĩrangĩre tondũ na no marakĩrangĩrire rĩrĩ. Gũkĩmomorwo. Gakĩmomori. Na marangĩre ona gũgĩakwo. Ina magĩtũrangagĩra ona twĩbara tũkĩinũka. Na twĩ mĩciĩ-inĩ. Ũguo mararangĩrire wa Matangi amomorerwo rĩ. Magĩtũrangagĩre kũrĩa guothe tũrĩ Wangari. Nĩguo ni. Ũguo mararũgamire hau wa Matangi athũkangĩre indo ciake rĩ. Na ndĩraigua he ngari ĩronekaga ya mũnene. Ng'ania. Agĩkenio nĩ ũhoro ũcio. Ũguo mararangĩrire ha mathina gũkũ mahiũ maiyagwo. Samburu. Na gũkũ Baringo. Ĩtuo nĩ ũguo thigari ngiri. Thigari ngiri agana magana maigana. Mũgathiaga ũguo mwĩgĩtutu gwetha mĩkora. Thigari ici. Ũteti ĩkĩo ngwĩraga ndirendetwo gatungati ũteti. Tondũ no worotwo ĩ. Ta muoroterero worotetwo mũthuri ũyũ rĩ. Ndũkanetigĩre ũteti. Ũretigĩra nĩkĩ? Akĩ bũrũri wanyu ũyũ. Ngoro yakwa ti acuma. Sitasimama maovu ya kitawala. Kwani sitasimama kana sitanyamaza? Sitasimama. Maovu yakifanya nini? Ya kitawala. Noe, ekagura gukira rira uru urekeka ri no ndumo na gusupport uru ucio. Ciugo icio cie muoyo. Ciugo icio ri. Muoyo. Ndurigite kwaria ciugo nditu uguo. Thank you. Ati gukira hindi ria uru urekeka. Ni ndumo na kunyita mbaru uru ucio. Gukira hindi ria Wangari aranyarirwo. Ni ndumo na kuga anyarirwo. Na marĩkia kũnyarira Wangari rĩ nĩ megũgũkora we okirĩte one amuna rĩu ndũkona mũndũ wa gũgũtetera one tondũ ũrĩa ũngĩagũtetera nĩ ũngĩateteire mahũrire arĩa tũkiuga nĩ ũru nĩ mahũrwo ĩrĩra mokire gũtũhũra gũtiarĩ mũndũ wa kuuga ũndũ mahũrire arĩa tũgĩkira ĩrĩra mokire gũtũhũra gũtiarĩ mũndũ wa kũria kĩũria mũtigakire ũru ũgĩkĩka
anelerai na mwaria muno muona undu muru urekeka kwanja undu tarafuata igoti watho na igoti niryo rituigananagia good na igoti niryo rituma bururi utuike stable justice hidiria court order yaga gufuatwo court order ya ruto yaga gufuatwo ti bururi muraka bururi muramomora na murongoreirie riri kurera nyamu ndiani one ira ne wa matangi wahurirwo indo ciake rucio ndie kana Kamau kirai tu gutire na mundu no mwe ogiugondo makire tondu tigwakuo muthi kirai tu umuthe ne wa matangi rucio tutue no turikie na page 8 ndugu ino ya UDA na ODM ri kwina andu megwikio nja tondu riu ningi ni cikaikanagia page 8 na guthie kana na gwikithikana kiruru na ni ukuririkana mundu gwitwo Mudavadi ni ya kiama giake akingira UDA mundu waregire na giake ni Moses Wetangula itoikana wari muvango ogekana kiria gwika oguo riu kuratuika andu aya eri ni mehekurutunga kuria kwao ri ona nimeragwo ati indo iria muno governor wa Trans Nzoia George Natembeya ni ameraga kamera atiriri ai andu no muturugamagirira kweri inyue no mutetagira andu anyu riu kuratuka mukire uria hudia muyukete naguo ri iroke mahurite uguo igokora rai ni toingira na ithwe dona UDA ikarata matatu uria wi thiine ni okay dangiumira hari arenda ekumira stage no ukaimukingira wa kuingira ri akiri okuingira no raigira to ni ame thiini waingira matatu to ni ame thiini niguo ni riu cio ni cio ndeteire kire gatheti-ini ici oh yes icio ingine mathako nitukuheo cia mathako Betika iyo mothe ni gukaragwo na Betika na Wakaruiro na Wakaruiro Festus Lango na Geshimo Joseph ni machine riu kuma hau ri ni nguthio kuria Zitech University tukona Professor Alice Jogona Deputy Vice Chancellor ona ugithome message igire ithatu agendia mwihoko hamwe mahoya-ini na kuria Muranga agendia mwihoko nduragaga ngoro mwihoko nduragaga ndakwira ni ngucokerio na ihenya na mundu gwitwo Kamau Alanetire ni mundu mukenu ni andika uhoro wa message hau ikoragwo ikiuga ati you cannot have a cake and eat it no wageithio ngeithi cia ugiku ni Professor Kivisho auga Kirumenyambo na Julius Kamiri ni ukumenya no ni MC ni mutongoria kuma kuria riri konyo mathira na ndekwetukira bururi ucio ngithie kiani mugunda-ini gwakwa na mundu gwitwo Jokari murata witu ri wa kuria Githunguri onake ni ekunya ndi mugatoreki witu ni ekunyandikire na geithike muno riu mundu gwitwo Peter Mago ithe wa Njeri ono wana guku gundu gugwitwo Gikuyu na kiocio ni tugeithia muno akoragwo hamwe na ithwe na tukiriria ithe wa Njeri wa haria Meiri makohokoho uria twitagira indo ni wega muno na turio hau makohokoho ri twambambate nginya Kamwangi tugeithie family ya Wanjakoya family ya Wanjakoya Wanjakoya na family yake magaithike ni arimi a mananathi Wanjakoya no ngekanyita barabara no yumaga thika gathie nginya udigire he mundu uria riri uria wikira kanyamu mutwe oti ucio urajino Wanjakoya politician acha onu mugikuyu witagwo Wanjakoya okia bare no yuma thika gathie gatundu kabata nginya flyover ni ukona handu handikitwo ha Wanjakoya niho turi ya manana ni hega ni ageithike ndio naga bica iho huritwo ngireina nathi ndari mugunda kwa Wanjakoya ni ageithike murata witu muno thengio muno
asante kogo tukona na mande nĩ wega thengio mũno rĩu gũtinda kũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kũgeithia rĩrĩ Professor Kivisho mũthĩ na mũcemanio mũnene mũno wa ma investors na ndĩrenda gũtuĩka investor tũragucĩrwo nĩ mbeca ndĩrenda gũtuĩka investor nĩ mĩaka ĩkinyĩte rĩu nĩ ndĩrathiĩ gũtungana na my investor geithia professor mũno nĩ ngũmũgeithia Kivisho metagwo Queen Investment Pinnacle Quest Investment nĩ ndito Quest Pinnacle ndio yahũthagĩra gĩthomo augire ndangĩthiĩ thukuru acoke atĩ oke mũiganane anjĩra makoo marĩa andũ 10,000 Kenya reke njĩte ũngĩ wa 10,000 ũgĩtwo Professor Alice Njuguna Deputy Vice Chancellor wa Zitech University. Wow. Toigue Zitech rĩ rimwe rĩu nĩ inoro rũcinĩ nĩ gwacenjia nĩ kwambatĩra ikĩro mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ wambogo wa kanoru ya karatathi nĩguo nĩ wandĩke kũrĩa tũgũthomithĩria ciana hatirĩ ũndũ ũngĩ Thengio wa Ngarĩ asante sana Sunday ngogo yake atia etate na nĩ niĩ ndĩkuo kĩrĩa ukiuma rĩ kĩrĩrĩmbĩ rĩ nĩ niĩ ndĩkuo nĩngakũrehera gateni oh yes